Kibra nĩ imwe cia icagi cia mabanda iria ikoragwo na makiri ma andũ na aria marutaga mawĩra ngũrani. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari a gũkũ magunĩkĩte na mũbango wa kuigithia mbeca sacco-inĩ ya Shofco ĩrĩa ĩramahotithia kũiga mbeca cingĩmaguna gũkĩringithania na ũrĩa mekaga hau gabere. Most of the business you see here in Kibra are courtesy of the Shofco sacco that actually financed most of them. Nilikuwa naendeshia msee pikipiki. Nilikuwa per day nilikuwa nalipa 400. Sasa niliona ni kama naenda hasara. Nikaamua ni save na Shofco sacco. Kama hata kwa mwezi naweza save hata 1500. Collins Odogon ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene sacco-inĩ ĩno aratarĩria atĩ nĩ mũbango merĩgĩrĩire gũtwarithia na mbere kũndũ kũingĩ kuona maciaro maria maraumana na kuigithia gũkũ nĩ maingĩ. We have given them loan of up to 50,000 per household whereby they pay interest free, completely interest free, and this we have been able to give them to help them during this time. We have also been able to give some small vouchers through partnership with the cooperative stakeholders in Kenya. We have been able to give members of the Shofco sacco some vouchers where they can go to supermarket and buy some small food. We started with the Kibra sacco, now has gone to Mathare, and we are planning that come the next year we should be able to expand and ensure that the sacco goes to all the slums in Kenya. Oho nĩ marateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mena ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 25 na kũmahe matangi marĩa marendia maĩ mamo na ũguo kuona ũboco wa o mũthenya. There are also youth group whom we have been able to give water tanks. So they are harvesting water and then they sell the water to the slum dwellers, and this actually help. Isaac Odor mũtwarithia wa bodaboda nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ na ũrĩa ũratarĩria atĩ arĩhagĩra mbeca nyingĩ bodaboda yake no ĩndĩ kumaingĩra sacco-inĩ ĩno nĩ ahotaga kuoya nginya ngombo na ningĩ kũigithia mbeca nyingĩ iria ingĩmũguna nginyagia mũtũrĩre-inĩ wake wa hau thutha. Kwa naendesha pikipiki ya yenye nalipa per day for 6 days in a week, na since sacco ikuje nilimanage kupata loan kutoka kwa sacco, nikaenda nikanunua pikipiki, narudisha pesa pole pole, but at least imenisaidia in that narudisha 1% per month, na awali nilikuwa nalipa pesa mingi kwa pikipiki ya kukodisha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.